Mambo iko chonjo. Athai nyanya kai tukidagika nemero timero gojo muthenya hitukitideka ne iko bina muwaja goko chagurite naku ni sheshe ni hakuhe na mushino wotu kinotana energy iko juu tena sana na gwa mwana wa digital tuna mudogo wetu God on the voice odomo na mudogo wetu Bogu my producer na gwa mwana ora go production mwalini meko una zaimo ni ndo wa metha yo horo na gutigirira ati ni turathi kimenyithagio uria bururi urere mutha anti Fidelis wanga nake aikarire gite kiu wega nina nie jikarire gike tutirithania nawe toihoria twenie nawe mpaka tamati au sio aya radikana tukiri muthenya ni wa thahazi ni tugaga ni youth and talent ugekomborero kareni atuko tukirigithirio nyimbo haha wega ta wega tukimenyaga jamba iria tukiri nayo muthenya wa umuthi twina mugeni mwega muno makiria ura gutuko tukimumenya na korwo agetuhe mwago tu mwago kwagira ni kama kawaida kama dama jo mwanya thina nje daga tukaraniria na tukena welcome idhari rito ria mbere hiyo si kawaida ati nakuja hapa napiga kelele na sijui ama wewe uko on pande hilo ingine so thimo cioko ciothe hiyo ni kule kumana wa SMS na ciothe ikireo ni nitakuwa na watambua majamaa wangu Oh yes, hello ina jambo. Jambo. We, kwero ati munene. Otiono wake gogo ine teto nyere. Asante wega. Bibiti manana na ndaigwa tere jamo. Ndaigwa we na mugani te mwele atere. Ane hu? Karibu sana na we gwera karibu no wake gogo ine na maiko jogu na jari beba na wa maguru. Asante sana kama kawaida tusonge na. Factory settings ole mwe. Kaigwa dire te ogeteo. Okamie. Ogesokyo back to factory settings. Akate ona gasokyo factory settings. Atina mama kaima kahana kufuri. Ina na mchongo ano waki. Hello ina jambo. Jama useno ajiro kumaga tondo na vie. Atia. Useno ajiro na vie toro wazara ile mbona karibu sana. Asante wega tusonge nayo hadi tamati. Ucho negage ikale. Inda. Aya guyathi moitha to. Ndio ya igire digetia game Ole mwe. Tuta mahiga mariko. Tigeruga na mahiga meli. Lazima zikuwe tatu. Hello inara jambo. We mudo wa gai. Chutigei. Zima ready yangu baba. Baitokaga na morao. Wanyonae. Ugekorokia isisio sio dengo. Haya basi vivyo hivyo. Hello inara jambo. We. Ulia. Gesho kiralia tena mugani witu muthenya wa muthi kirimu muthenya wa Thursday tusonge nayo hadi tamati ko twaroro maudu meri matatu twende Saka Junior Iseneneke walikia uinuke ni wewe ku wetina ukelia ndeto ciakwa ni aku ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku Nye mwaine wake ni aku Yule ukakanua muthenyo mwene aku Susu senene desi yake Ngandero nire angandera yuire Angandere kire angandero igire Tigana nasio kanosi yane Ni wewe kuwetina ukelia ndeto ciakwa ni aku Ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku Nye mwaine wake ni aku Ni ule ukakanua muthenyo mwene aku Matini maro material Ndojiriro atumagie mwe Niye ndi makanga ni ule andu maroiga Atange koro ni mami na baba
mwene ndirenda yefata ngoro yakwa ndirakena ninyue mweko wetinda gukeria ndeto ciakwa ni aku ukire gutukire ndeto ciakwa ni aku nyenyenyenyenye mwainde wake ni aku yule ugukakanua muthenya umwe ni aku Maina wayangirai na ng'ang'anjeka muri andu a bata kuri maundu ni makamakagia njagage toro ati ni tondu waku koto ikoragwo ni ndonikira warie kana wikare ucio ti thina ni wewe kuu wetinda gukeria ndeto ciakwa ni aku ukire gutukire ndeto ciakwa ni aku nyenyenyenyenye mwainde wake ni aku ni uri ugukakanua muthenya umwe ni aku Johnny Becker uyu wekagwo ati wetinda gukeria ndeto ciakwa ni aku ukire gutukire ndeto ciakwa ni aku nyenyenyenyenye mwainde wake ni aku ni uri ugukakanua muthenya umwe ni aku Saka Junior wake haji nani ende wa gatundu I tell you etatiga Junior akwira gari wako Queen of Murima no nyonagira masharia ibla Dikoriri magithoma na ndiri megecietha. Hello, kwerwo atia? Nijitagwo Tony Young na ndirathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndiri ya ngoma, stay tuned. Getiga guconoka twacemania nawe ucio mwenake ari wakwa kinogia no kimenyeti ni ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyeti ni ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwira gari wakwa tene no ni twagitiganire kiambio Ni akwira gari wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Ndamuitaga utaboriji oi nejoe tumumenyete wega Wendo mweru wiragwo ri urugari muingi hau niwe igirire murigo Wendo
wendo mwerubira gori urugari muingi hau niwe higirire murigo nijui niakwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kia biu nijui niakwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kaimana Mutai waroi Yokong Uri wafata Yena katotiona nagaro heni Oi ona korono adikaga message Nagutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya noria kugaga Nagutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya noria kugaga Nijui niakwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kia biu Nijui niakwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kaimana Ikuhita njuga tutingionana nake no kuonana nake no akaiguru Tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake nitatuhoranire Tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake nitatuhoranire Nijui niakwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kia biu Nijui niakwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kaimana Nani alimojua Rio Karabaza Kisonga baba Asante Bega. Thank you tukisonga nayo hadi tamati. Usiona kitago John Kimbu. Ribora gamuno ni ari wakwa tukinyiria Bega ni thaa inyanya kahitukia ndagika ni 30 gukucagurite ni station hakuwi na mushini wo tugino tanaria kwa ni Jomwanya thira tukisonga nayo hadi tamati. Tunagojea watu wa digital na watu wa kitu inaitwa technical ado fudi aitwa ametaba matuthorekere modo 1212 but in the meantime rather makile live kule mwena wa Facebook page ya Inoro FM odo mwena kule kwa TikTok na kwa Jomwanya thira the tunawatambua tena sana Recho Jenga thank you Murugu tuwa Merisaida tunaenda kunajira tune tena sana Mr. Man akajiraja mwasho iko fiti Vini Queenstone ona wendena kuona urajira tamuguthi na weja mutuguthi na niguzie moja ya Shiroka Muranga safi ukiitisha mimi na kujenga dikora uona makoro hata kidogo ati hapo sawa Njomo iko fiti tena sana energy iko juu ati hai Njomo uko fiti ni de fiti mvande na dhaa mweka muno makeria mugomwe na teni Matini heri wakiregero di hamwe muno ajamo muno akiferi nyadarwa de metaboine uzono wa irimu bulaki munyadarwa irimu bulaki ndakuna role gemburugo to free bu jogo akirima na mau summit akajaje mau tu hamwe muno noga itheke John kumamwe na waki abu niko hapa na wira jo ya choke wira ona thimu yakwa darakio ya tiga gucoka thimu daroya umurugo samani nake na kumwire ni arafatara kana uduguko kana akiwe thimu atwire kuri ari kusema tu mahali aliko alafu sitrafili vizuri au sio Aguda teje makamugani eguko nani akinyete tigeti rohanini peke yake tukigira right and direct ni mudo gweto vugwa wa technical twikire garo eno dakwe watia na mudo ngi tutigesha kanwa de Shiroka Muranga twende nayo aya 021 Shiroka Muranga
ngacoka ngona he mundu ndiretekia ati okae tũrĩrĩrie tũcokanwo nĩkĩgĩkĩgĩa kũingĩra warĩo nĩ ndawekinyia kana nĩ njĩra wahĩtia magũrũ mahĩngĩcana ũkĩona wĩ mũgima mũndũ mũrũngarũ tawe na ngwĩra ti gũkũruma ũgimarĩtio nĩ ũrimũ kana emwe nginya kirie ngamenya ndĩ mũtwe mwega ingĩrota tũcokanwo na menye ndirĩ hakiri kĩrĩa aronire gĩkĩega hinga maitho ngĩhĩtũka tũtiganire gĩa thayũ tũkiuga mũndũ aikarie kiuga ndacoka kwĩ maitũ gĩtanda kuothi gĩcine nawe ũgĩcoka yakwa nyunya ndaroka rĩ mage waru Hithika munene wanumaga nĩngakira karemwo nĩ gũkwarĩria wanyuaga nginya tuko ũkaremwo nĩ kũinũka ndahanaga ta karimũ ngĩkũruta nĩ mũtaro wĩtamuka wa mũrĩu ngomerĩria atĩ no wendo kakira ona rethiti cia rumu maithori no metekaga ruani ndagera na kĩeha kĩingĩ kĩa ngoro na kũhenia watie wĩra kumbe wathiaga raha onongerera no tohoe ndire ndutura karimũ kĩrathi kĩu kĩa wendo caria karimũ henagie tiga kuga nĩ kwĩita meitĩte tũgathika mũkandana nĩ gĩbaũ na gĩtingĩtũma harĩa wĩita koka mathiko na kwĩrenie ndikarĩra nĩguo menye ndũraheria coka tororote kĩngĩ Wapitoi wa masharia Yenywa wa irato maono ikuaze Karago wa moraya Kuihuria Kuihuria 56 Na wakwero muthenya wa Thursday niguo tukaga ni youth and talanta na tugetikira ukoroti tukinyitirira our young and upcoming artist all the hare hole mali bururi witu wa Kenya na nja bururi aikorwo wi hau na manya fio we ni upcoming na nyimbo cia kuona te ni irakendekana ukorwo igiko kindu gitagwo kuheo platform na we mwenyewe tugakuhe platform ithui gugu mucio tugino ta na Inooro FM muno thini wa tabarira ya kuihuria tutafutana na wewe unakuja hapa ugaturingithiria mugithi we gwatuania kiheo kiu giaku ndukushikirie na gituke gakuona kana gya kuoneka bururi wothe au sio niki muthenya wa muthi tukiri na jamba iha na ngito yake aragitune ni gutwin kana gutwin ni arakoro akirunga waya oro kidogo kicha na maana atukoro tukiingira nake aturingithirie ciothe ciake iria ciothe arenda gutuania iria ciothe arenda gutuinira
sisi tutampa nafasi hiyo. Hai jamo ni Marion Jackson agiri mwana wa kahawa mitabo ilo don clear geithiria adu othe akihoto akabazi na baria mugahadu othe aroma. Hai jamo mwagagi musili nimekuona wambo kutoka Nyahe, karibu sana kwenye mburugutu jamo kwenye mitambo, tunakutambua tena sana jamo. How are you doing? Mimi na do fit tena sana atijokia galo kwe mudu othe oraroga mire na baria muga na kidogo yake. Asante sana sio marake munyitire. Thank you so much. Muriado afata muno makiria na wale makiria live nikukulite ni kushare data bora meje ciria ero therathira be na gushare live ya kuria Inoro FM. ukishare koge gotabura wetu ndukiri mundu wa bata netu yote mtu maku mimi na wewe tusonge nayo hadi tamati na thimu kakioya tukakira na welcome do jaba yake na ada kile kulikia gukinya guku kumuna hitirafu kidogo, lakini Mungu ni mwema na mambo yote iko chonja. Thank you to our technical team na koroni maturagira mweno cio mundu gutwa faulu kama utu hamwe muno Jomo wa Nyathira ni patu wa wish tunde kutoka mwena wanjiri kagenyi malimali. How are you doing my brother? Niko fit sana gaithiria mundu gutwa ke Melvin Koi agiregoria mwena wa Sharagita ndigucokereria kuje na msanii shawasili turigithiri deka idhari mwena deka 40 akotio guto yekinya mathaa macu agatire mundu guturia tuna no ukomeo mu twende kazi oka kajudo le utondo ne wathire kuraya nangegwa ne wahikire ni muthungu iritu mugatunio Yanga ginjero tigo tonga mbesa nengayo enaga Ogiororo kete dio dendo kajeve aria wandigire Koteka eneti kugato tinge utania ngeithi urogi Dingiaga kawega kamwe kange tumauagi mbere yao Nenda toireo ya gatoka geakana kamwe tugatwe mami Leungwa naga na kange kene ngarigo neki Yes, come on. Nikam Builders. Nenda direvera Dubai nandia geta kuoku yoraro. Dekorire moko ini megangeli wone kenje daga Kenya. Deaga nange umba nandire ndaga sia gotumira sheri. Wetaka undo kare kange tumba nyingire ndege nyinoke. Tuka eneti kugato tinge utania ngeithi tiurogi Dingiaga kawega kamwe kange tumauagi mbere yao Nenda toireo ya gatoka geakana kamwe tugatwe mami Leungwa naga na kange kene ngarigo neki Itali Urage wa Modern Pacific Furnitures Itali Ngetekagia tenewe wanjera gando kariga ni runeni Atenewe uhetukanagia njira-ini ugetua menya Ona wendo wathira tuli arata tondo tutiahitanirie Ni wathire wega no menye hari handu ungingita njoke Gutuika eneti kuga tutinge utania ngeithi tiurogi Dingiaga kawega kamwe kange tumauagi Nenda toireo ya gatoka geakana kamwe tugatwe mami Leungwa naga na kange kene ngarigo neki Itali Sami Watos Motos Sami Dora Gutiri ongienda gucoka haria tuirete neriragireo Warathi mwetikira gucokie makinya thutha ni kwimena Ndirenda riganiro niwe na nikio turaranirie nawe Nendirikanaga kuri hindi wigaga tutigatigana Gutuika eneti kuga tutinge utania ngeithi tiurogi Dingiaga kawega kamwe kange tumauagi mbere yao Nenda toireo ya gatoka geakana kamwe tugatwe mami Leungwa naga na kange kene ngarigo neki Itali Tunjezo mahogany Salimika Twendanire turia nini niwe shukuru uria twatesaga Arata manjira gandaino kangu geithie ngari kumugate Tondo moe twaikaraga nawe
igane Waiguaga atia wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi Ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao Nyenda toire oya gatũkagĩa kana kamwe tũgatue mami Rĩu ngonaga na kangĩkene ngarigwo ndĩkĩnyitari Leon Salimia Blessing Havana Sarafina Salimia Kajei Nawapenda Hamisi Kinyirauhau Ewa Avatar Studio 56 Oka Kanyu Do Sarafina Salimia Kajei Nawapenda Hamisi Kinyirauhau Ewa Avatar Studio 56 Oka Kanyu Do Kuihuria Nekuihuria Shesheni hakuhe nawe Tugitane ithuĩ nawe Tagĩkwa na mũkũngũgũ Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we Gũgũthikĩrĩria Ona kuonana nawe Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida Wakinya nĩ ũtana witũ Naguo ndũrĩ gĩthimi Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi Mũgambo wa mũrĩmi Nĩ gĩthomo kĩa mabuku Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio Ona ũndũire witũ Gĩkũyũ Ona biacara Ngorono ya wonjoria Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe Na tũtinogete ona hanini Ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana Basi ni moja ni mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana tunajaribu piga gitaa haya huku inaingia vilivyo inaingia tucheze na keyboard tusikie keyboard haya iko fiti sasa P Kawajiko how are you doing P Kawajiko rali yako P todi na mbere P yes kwero te brother kwega muno karibu sana kwenye mitambo thegia na ndugu turathie riu karibu sana twana hayo kwa muthenya wa Thursday yes ni last Tuesday Thursday yeah last week na tukiagia thikio muthe au sio yes twende nayo hadi tamati dakika ni 15 tukisonga nayo twende nayo tapewa hapa na Gordon asante Etago Pika Wajiko karibuni tena sana na tukiri live mwana wa Facebook page ya Inooro FM endelea kushare kulike na kutuma comment zako huko odradi kutabura mejeshi ya thekere live twende nayo dakika na 10 ya gai ole utwambia Ingolie no nĩ ngari ya matuinĩ nongie nĩ thiteji reke njikie goko mũhuko onekana nĩ ndĩte tigiti ũrĩa no nĩ ngari ya matuinĩ nongie nĩ thiteji reke njikie goko mũhuko onekana nĩ ndĩte tigiti tondũ ndaigua kũrĩria thĩ ingĩakũra ndĩngĩrũgama mũtharaba-inĩ nĩ anene harĩ ng'ĩovĩa igũrũ nĩ ũrĩte bĩa matu-inĩ ĩtigiti wa gũthiĩ igũrũ aguo mũtharaba-inĩ weanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga rio meia na thakame ũrateyo nĩyo bĩa rio meia na thakame ũrateyo nĩyo bĩa
Iye yale mbura iraga athi magacaria gwa kuyua aringioka inde yo ite gutiga tuthina Jesu witu iwa ringi yo athiteji ugero kongona kanayo icio ni ugukania cia saitani itembitengi maretigiti ine uretabea amatuinde etigiti wa guthi iguru nagwa mutharaba-ini yanagwo ni Jesu narua na metoke ari Jesu thakame yo ndi mataga rio meya na thakame urateyo niyo wia wewe rio meya na thakame urateyo niyo wia. Asante sana Paul Kamau, Steven Muthui, ajira jamokia budu beri tu hamwe wega tawega. Ani Jose, how are you doing? Frank wana rumoru atasi ya diapu kami tika igutu henia. Twende nayo. Iwanyonera muiretu muthaka mweru muoreri iretu tare inagana ombito ngai yakiendaga igwa neo no gikomba na neo hete gitambaya anguo ya mandono iya tuciarava iretu mwega muno na mumandu muno na mwendiagani na etoro agathukio kiongo akona wega no athie aria othe ongikorwo ari marangana reke marikire ugecirie gwika urue acicoko mucie ugecirie gwika urue acicoko mucie. Toka na Estadu anasema atifugue macho tukuone. Ena modo huyo, toka hapa wewe. Napendaga kila mtu hapa. Estadu, toka hapa. Wewe ori Kenya mazitondu niyo itiria. Iguthio tanjerete ukindigira aruvoro ngoro. Borithi rere akuwe uthie kuona ure riboti. Imere ni njiro ititie ani ukwanirwo yetu mwega muno na mumandu muno na mwendiagani na etoro agathukio kiongo akona wega no athie aria othe ongikorwo ari marakana reke marikire gecirie gwika urue acicoko mucie oendo andu gecirie gwika urue asiso. Dakika ni 9. Ore woka brother. Pika Jora, nice one. Sauti ni tamu by the way. Itikana netia meketa andatu kumaendera to ikanirie ikanilaine atoreki ere andu ayanga yukiugando kandiga okiruta mbeto kenjikirau iriraga takana kanini enokito yugathina kanotonga tiri hindi igatotigithania koro ekienia nindagiamuka egaku ne mukinyu muico uru waku kaimbata kironda ina tionje kana ndwari no ndiikaria wena ndwetwo mukanda kava ingate. Ndatsoira ngovuatavuataga kuma riria warekire itie nindokaga anyuthome ingo-ini agweterera na ritionane tomano mageto muanyu okiakwira nindirakwarĩria waiguanĩnio kamucokia okianjire ati ndukwenda ngoma akwĩringagĩrĩria ta muoyo ega waku nĩ mũkinyu mũico uru waku kaimbata kĩronda ĩna tionje kana ndwari no ndĩikaria ena ndwetwo mukanda kava wĩingate. Wewe Quinta Goge Kaburu hati arajira master tinjomo huyu si upcoming nimekataa kabisa.
Mudogo tu Sara Waro Kwaro, thank you so much. Tukisonga naye hadi tamati. Ui, tuoni modo wa keyboard. Never ever. Ete akwa warutire ogite. Iguata gusara na arumeni na ndakuria. Wajuririe. Iwenda hikagia kana ni mbete. Ciana ciakwa ndainũkĩirie mami. Tondu ndonire nĩ gũciũraga maitũ atũire. Achũragia mwana wakwa akũrerire na ngũrerere kũikia riko takĩhuruta ega waku nĩ mũkinyu mũico ũru waku kaimba kĩronda na tionje na ndwari no ndĩikaria wena nduohetwo na mũkanda kaba wĩingate wena nduohetwo na mũkanda kaba wĩingate. Uimo endo lilikana endo ito nawe okagangira goni digo to inokania nawe endo wako aniga tanjugeire uoro endo wako anenjui tima etia maku tima etia mandorea atoma kurenie wamatuma kurenie tekinyagia uoro ambagiriria kunjira uria we muru makiugaga nyumba zito ndize itinge cia ruthiro. Aya, thank you Queen Chagoge, asante sana orolege. Chikovina nasema jamani peni huyu nitulie, hata last week ulisema vivyo hivyo. Nakujua bye. Ikia mwendo andiendaga ukagisa ikwanyu igasema ndia nawe yambiririe kurira ayoragia tikana indagurukire nake Jomo oragie tikana indagurukire toguo yoria getio hanagirwo brother. Ati mutu wa keyboard ni viewers. Uimo endo lilikana bisatoa uliro nawe bisatoa uliro nawe kimathene makavero isirio royo ine mago ni ukoma wendo wako njukagira amiura kisi kami yaka maguta tamareo akaganjuile igwa njigwe kenunga ota njuile yakue igwa njigwe kenunga ota njuile yaku. Dakika ni 4. Thank you so much Boni Kimani. Aje vima taxi driver CBD tu imetabaina wega tawega Jomo show iko 50 tena sana. Tusonge nayo vivyo hivyo. Ikareke kilundo ndakoutia maendi ya wanjio kurira ina ndamenya tito getigana taranira iriko simurio ajirira ngiumira wira-ini ngasuka thitenji yakonyu jekenguyire tugaturania zutie. Ikenyite guoko utoinoke tugaturanie tigana na ndo indeto cia sweet ti inyaga ungimetekia sitini ora athura ngoma na ngoro yothe rucio ngingora kuingiriria watumeni ndirute muoyo riu igwa. Sasa tusongere dakika ni 3. Dakika 3 tukimbie dakika ni 3. Twakana inda anda musene ae sitie tumarira njaro nduka amathikiriria oragia kone kwa gukiaga tumarira njaro nduka amathikiriria. Anda musene ae sitie
tumarire njaro nduka mathikiririe maoragia koneko gukiaga tumarire njaro nduka mathikiririe Yendana na murata kwa mama ziro ni kwale kwa giriru ate uthawa goikara ta miaka 10 na weo ngarũrũka ta nyoka ukiendana na murata kwa mama ziro ni kwale kwa giriru uthawa goikara ta miaka 10 na weo ngarũrũka ta nyoka Udhago ikarata miaka 10 nawe Wairi onete oi ate 1 2 3 kamata koja kidogo we atirire mundu kuriria microphone iyo yes atirire uhenanirie niki ati murauga ati we nduri upcoming wamekataa the upcoming no haria riri no haria urakunyagita kiriu ni gwituma asante ni vizuri sana tabu tuthie methaini ya mohoro nawe unyituma tu tuone twaku na wigeirwo hau tugicokereria ri najua mambo ni moto si ndio kabisa good tabu tuthie methaini ya mohoro na Auntie Fidelis Wanganga tugicokereria tucokererie na mundu ugwitwo Pika Wajiko tunarudi naye hapa sahu tondaici nici handite wega ni thaa kenda na mathaa uramenyithio niwe muthikiriria wa Inoro songe nayo mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro ne Inoro ohege Ceceni ya ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo eracina mohu Nakae mothe ne motare Inoro FM Inoro miaraho Mohoro maitha riri ria thaa kenda family cia andu aria maroragirwo hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari kurumirira kuaica gwa thogora wa maguta kaunti-ini ya Kiambu ni makaite gucerithirio na kwagagio hindi ya gwetha kihoto kia endwa ao maugite thirikari ndirira rekereria muthurimi wa mere uria kwotithio thuthuria na niguo mihango ya gwetha kihoto yanjiririe ukinyeria riu borithi kaunti-ini ya Kiambu matire mararekereria namba ya aria mararathirwo na gukua no family ciao ikoretwo igithie nyumba-ini cia kuiga mere kuria endwa ao maigitwo thutha wa gutungio ngero Charles Gikunga wa Kariuki ni aranirie nao gukinyeria riu thirikari kana borithi guku kaunti-ini ya Kiambu matire maraheana ithabu kana namba ya aria magurarire ona kana aria makuire mirurungano-ini iria irigite thiku 2 guku kaunti-ini ya Kiambu muingi na makiria ruti wira sekta-ini ya matatu no kui wa muingi makiumira kunegena na kuyaria ni undu wa thogora wa maguta umuthi tucemanitie na family imwe guku thibitari-ini wa St Teresa Kikuyu aria mokite kwenjera kihoto kia umwe wao uria ni umwe wa aria marathirwo ni obitha a borithi itura-ini ria Ndaguriti reke twambe tuigue baba unjire witagwo atia na mwana waku ariku na niki gitumite uke guku muthi njitagwo Kamau na ni ahurirwo rithathi na agikua na nginya thaa ici no ndiracaria kihoto giake tondu ari mwana wakwa na nwe ndirategemeire wita umwe wa aciari aria matungitio ngero icio hinda riri murenda atia ithuĩ turenda kihoto kia mwana witu kioneke na muthigari ucio akone aramenyeka kana ngone kumenyeka oro makinya ma watho twa makwa ni kanini wa Wainaina mahingeri erekirwo hindi ria kwagi undu tocio ri ni kurathirite no andu aria maroneka kaimena kayo thiini wa matura
ukaigua thimu cirahurwo uthiritenwo kaundu ta kau tugwika atia tondu ndu ucio niguo urandigithia muno kinyeria riu thirikari na borithi mari mararuta ithabu ri andu aria maratuna aria marungano-ini iria irigite. Njitagwo wakiri Steve Bogwa na ni wakiri wa family no ya George Njuguna Kamau kuma itura ria Mutuini na Guritia Muhuro. Tungirora uria mundu mathite na mbere turia tuna frustration cia thina mbere guku St Teresa Hospital ukona government pathologist ni frustrate uhoro ucio ukona thigari ni frustrate uhoro ucio tukona ni njira imwe ya thirikari ya ensure ati maundu maya matinamenyekana kwi muingi ndunagia na the right data ya kumenya ndu igana moragirwo ni ciana cigana ciarathirwo na iyo gakorwo ya create nduma kwi muingi koguo ni ihoya ritu kwi office ya thirikari especially office ya IPOA ikorwo very aggressive yoka ni ko release numbers tumenye thigari iria ciarathanire na makinya maria moeirwo tondu njira ya waragania no ingituma andu magie na confidence yoka ni ko engage thigari yoka ni ko engage government institutions na tingiko tukioperate na andu meno turona igithi na mbere ya kweria kuhotomia ihoto cia Kenya ukarealize uka notice ni githiururi so ni wega postmortem iko na njira na ihenya nigetha ikorwo hena sediments cia rithathi cirarikavwo cionekane tene na citwarwo kwa government chemist cimenyekane kana ithorimu imenyekane cirimite mucinga wao na muthigari ucio anyitwo na njira na ihenya. Ni thank you muno ni wakiri uria urugamirire omwe a family aria makoretwo makienjera kihoto kiao kia endwa ao gukorwo moragitwo kana makwirire mirurungano-ini guku bururi-ini na mothe kenda wa ikumi ni ati ritana ni kuri thirikari ikorwo ikiigiririka hari gutigirira borithi matinahuthira hinya mukiruku hindi iria a Kenya maraumira gwitia kihoto kiao. Kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ani ngatho Gikunga. Nayo kamiti ya kibururi ya gwetha kihoto ni tugiritie muingi uria urahuthira njira ingi cia gwetha gutuithania macira na riu anyitite maugite maroria gwikirirwo bata wa gwethaga njira icio cia keheri cia gwetha kihoto. Atongoria a kidini na ikundi mwanya makiurio mathomie kirire guthomithia muingi bata wa gutuithanagia macira na njira iria iheanitwo. Wainina wa Kamukwa ni aratariria muingi ni uritio kuhimbiria njira cia mwanya cia gutuithania macira maturaini arita njira imwe ya gukinyiriria kihoto na ihenya kuri atumia, ciana ora hamwe na ikundi cia mwanya. The approach is that it is government led, it is also inclusive of host community issues, so we are looking at refugee protection within the broader protection mechanisms within the country, so we are not segregating. When we speak about access to justice and the mechanisms we are putting in place, they will benefit both the host communities, the refugees and the vulnerable people within the two communities. Anyitite miaya makiuga ati mutaratara ucio ni wa bata hari gukinyiriria ihoto cia umundu matura-ini maya na njira ya kurumirira watho kugerera atongoria a matura oro hamwe na ndini. So for us, we fully support it. AJS, it's up to all of us to come together and support this form of conflict resolution, because we also know that from the judiciary, the communication is that there are so many cases which are piled up in the judicial system. Akurigana na ikundi ici igicunjĩ kĩa 60 kia a Kenya aria mahĩmbĩirie mũtaratara ũyũ ni mamũkĩrĩte kihoto na makaiganĩra. If you look at the statistics, we are told that just about 17% of Kenyans are the ones who go to court when they want to resolve their disputes. The larger percentage, about 64%, are resorting to alternative justice systems. So that tells us that we need to be keen and we need to do more in terms of operationalizing it and in terms of even capturing the data, you know. Arwini hamushi wotu ginotana Inoro FM kumada kuletia Muhuro kaunti ya Nairobi ni njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Mange maige na njire gwithirana ni magukinyira wona cia handa thaa 10 ya hwaine wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maige o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. No mushapoyo ni mofu tutawo figuri goja kidogo. Cio tukajia ukoro ati ni guko igitukana no
ituko tukirora maundu matiganite ni undu wa nyamu igikorwo igithaka uria kwagirire. In the meantime tukire mundu gwitwo P Kawajiko Mura ikundi icio kuhimbiria miario ya gwetha kihonia kia mathina maria maragumira muingi mbere ya mathiite na mbere kururungana. Ningĩ nĩ moritie maabitha borithi kũgitagĩra wonjoria wao rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano kuma na indo ciao gũthũkangio. Biashara iko chini, unapata tu ile sales ulikuwa unauza tuseme tu like 2 months ago imeenda chini sasa. Especially in terms of prices, bei zimekuwa juu. Sisi hata hatutakagi mambo mingi, amani tu mtu ajifanyie job. Hatutakagi tu mambo mingi. Mishahara ya watu haijapanda. Kama mishahara ya watu ingekuwa imepanda, ingekuwa ni sawa, kwa sababu sasa ukipandisha venye unauza vitu zako, mwenye na kununulia naye pia amepandishiwa pesa. Demand imeenda chini kabisa. Bei inabidi tu maintain ile tu ulikuwa unauza nayo ndo at least uze. Hii mambo yenye inaendelea ya mafuta, tungeomba serikali iangalie upande juu kila mtu anaumia. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũrũmbũiya wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ KEBS nĩ rũthingatĩte mũingĩ kwĩhũga kũgũraga indo cia kũrĩa, thumu wa kũhanda na irio cia mahiũ itakinyanĩire ikĩro kuma nduka-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEBS gĩtarũ-inĩ kĩa North Rift nĩwe Clement Komu worĩtie mũingĩ kũroga mĩhũri ya honge cia thirikari ta Diamond Mark, rũhonge rwa kwĩtũkia indo cia kũrĩa hamwe na mũhũri wa indo kuma nja wa bũrũri. Komu augĩte kwĩtũkĩra ũmenyereri ũyũ mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthingata ũgima mwega wa mwĩrĩ. Gũkũ akiuga nĩ matũmĩte maabitha o thĩinĩ wa iganda na nduka cia wonjoria gũthomera wĩra ũrĩa mararuta. Also, KEBS has put in mechanism to ensure that only bona fide members of staff are able to carry out the conformity assessment activities, which include the inspections in the outlets and in the factories. When someone comes to visit your premise, indicating that from KEBS, you should be able to request them for their national ID and their staff ID. The staff ID number can be verified through the SMS platform. Na maciri moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Nidharia kere tukeihuria, nituihurie. Basi atirutangaja na idhaa ritu ria kere tukeihuria. Twina mũndũ gwĩtwo P. Are you ready? Yes. We aliana hinya brother. Dai kuigua ni. Are you ready brother? Brother, we sawa? I am very ready. Aya basi nijui nigutuharĩirie maũndũ maingĩ mũno makĩria maũndũ mega mwĩna njamba ĩno ĩgwĩtwo ũtumwĩtaga atĩa? Samikiz, thank you. Na tukienda gũteanga mathaa tondũ ithaa rĩritũ rĩa kerĩ rĩrĩ ikuhĩ, twende nayo hadi tamati, au sio? Songe basi. Aya. Watu wa live kucheni maki inde muiye wala emasi uria endagia thenga twaria ari njuma ngigwa mumero wania athie kirabu ndamuona ngimwenda asendo waku ni ukundu akiga akona no nyue mweri itakurio aisia bendera witago wa muini iyandiku no kamuti ukaringa Imazino nyende kuona mami wanyu uria aciarire nyara ritawe igananirie ciega kuma njuĩrĩ kwanjata irio cia mwana no ngũrũga macewendo waku nĩ ũkũndua kĩga akuona no nyue mweri itakũrĩo aicia bendera wĩtago wa mũini iyandiku no kamũtĩ ũkaringa Imasino nyende kuona mami wanyu uria aciarire nyara ritawe igananirie ciega kuma njuĩrĩ anjata irio cia mwana no ngũrũga
asendo aku nĩ ũkũndua kĩga akuona no nyue mweri itakũrĩo aici a bendera ĩtago wa mũini iya ndikuno kamũtĩ ũkaringa Yekuma muthi ndũgakunũra cuba rĩu ũrĩkunũraga ngoro yakwa nyonaga ũkĩenderia njeci ngaturwo kuma muthi ndũgakunũra cuba asendo aku nĩ ũkũndua kĩga akuona no nyue mweri itakũrĩo aici a bendera wĩtago wa mũini iya ndikuno kamũtĩ ũkaringa Gĩtige gũconoka twacemania nawe ũcio mwĩnake arĩ wakwa kĩnogia no kĩmenye ti niĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na ngĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi no kĩmenye ti niĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na ngĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩo akwa tene no nĩ tũgĩtiganire kĩa biũ Nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩo akwa tene no nĩ tũgĩtiganire kaimana. Thank you so much Lawrence Mashangi. Kago Virginia, thank you Kwiti Chusen. Ya tusonge nao vivyo hivyo. Ndamwĩtaga ta borithi ũi nĩnjũĩ ndũmũmenyetega wendo marũĩraga ũrĩ ũrugarĩ ũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo wendo marũĩraga ũrĩ ũrugarĩ ũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩo akwa tene no nĩ tũgĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩo akwa tene no nĩ tũgĩtiganire kaimana. Diki Kimathe Chikovinya nauga Jomo azumue tumuone sitaki kuonekana. Dan Wandu Shamata's finest, how are you doing my brother? Waweru ama sharia sikiza gitaa jamani. Ndamwĩtaga ota borithi ũi nĩnjũĩ ndũmũmenyetega wendo marũĩraga ũrĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩo akwa tene no nĩ tũgĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩo akwa tene no nĩ tũgĩtiganire kaimana. Akĩrĩ nĩguo ai kĩbiriti by them lipe kĩbiriti ngwĩciragia ngono hano caitani nginya ngerira kũmenyana nawe twaciarire nayo kĩndiganĩria nderage ciana citũ ndĩrĩo nyiki nderage ciana citũ ndĩrĩo nyiki ndigagwo nĩ kĩwanjĩkaniri ũguo memorĩ ciĩruo nĩcio wandigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Karĩa gakũrũ kanjũragia nyina ekũ kaigua ciana ingĩ cigĩtana mami ndaririkana we wathire na nda ona itekwenda maithori makaima ona itekwenda maithori makaima ndigagwo nĩ kĩwanjĩkaniri ũguo memorĩ ciĩruo nĩcio wandigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria ndĩrĩte nginya magathira kĩongo nginya ngona ta ndathũkire andũ anirikana wega na ĩrathiĩ ngeyũmĩrĩria andũ no marakũra ũi ngeyũmĩrĩria andũ no marakũra ndigagwo nĩ kĩwanjĩkaniri ũguo
Nemore cieruo nĩcio wandigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Waberu wa macharia ati what? Virginia Kago, thank you. How are you doing? Sikia gita. Twakana. Wendo andokana njira ati wendo kandiga itumikona wetiwe maitso anjiko Bele akundane nonge ndanda tengeninira agithine menyire ona ndimuore tendo ati agekatia sokera hau agithithia menyire sokera hau agithie ai imwendo adokana njira ati wendo kandiga itumikona etiga maitso anjiko Bele akundane nonge ndanda tengeninira agithine menyire ona ndimuore tendo ne afie tukimenya na ndia na mukorire riruta akendia tumandathi ayenjete tarukonda ayenjete magego akayenja nginya matu imuthimira ngiona athondeka gatendera indi niĩ ndamuramire mura makingaga na kĩakĩna makingore ndari ona niĩ guo ndiĩ kuga atia Jomo Wanyagira nyimbo nĩ mwaki ndamũigĩire saruni tũhũthanĩrie mathĩna Ngai akĩmĩrathima mbeca ikira tambura atherathera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata igũra mburoti na ngari akĩandĩkithia akĩriganĩo nĩ harĩa ndamũrutire ĩnĩ niĩ ndamuramire imura makingaga nake akina makingore ndari ati Jomo chukua simu sahi nichukue simu ni maku ngari ĩkũrire ĩwai-inĩ kĩmwe yanjĩrire na nogete nĩkũrĩaga nyũmba na kũndwara thibitarĩ akĩnjĩra nĩagũthiĩ kahore ngĩikaragia kuua indo ciothe cia nyũmba kĩndigo theri nacio nguo ciakwa kĩnjĩkĩrĩra pĩpambagi ngĩkĩmwĩra no wega nĩ athiĩ agethere ũtarĩro araga ndĩratwarwo tu acabatathi tũgoka nake pia tutaenda si ndio? Yes, tutakupeleka mahali weekend. Wendo wako tiga gũita maithori ona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio nĩ kũremwo nĩ gũkwĩra umĩthiĩ tondũ ndona niĩ no ngũgere ngero kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra watuĩkire kũraraga mũgithi acio ciana ikarara ikĩongoeka cinjũragie kaĩ mami athire kũ ngaconoka ngaga gũciarĩria tũgakoma nayo goka kĩroko we ũkĩnungaga tũyũnyuaga ngwarana we ũkĩnungaga tũyũnyuaga ngwarana. Jomo Wanyagira nyimbo nĩ mwaki tũkĩihũria kamũthiru waikiria korokoro iwe mũgekenyi wa mbia cia aramu na ũrĩkwo ũitie we wagũra nguo wĩkagĩre irĩgarie kana mahoya makwa Ngai akĩmaigue ũtũre ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũre ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu. Oya Simon Wathu kusalimia watu wote wa Nduthi kutoka Kiaro Tara. Mwaniki wa Thita we mwega akiri mwena wa Muiga. Ati yani mwogithi mnacheza hivyo. Na bado Kiki kutoka Githunguri, twende nayo. Twende. Sikia gita. Sikia.
Oimire Nairobi ndorete ya metuni Gageithe maitu witu areo mathioya Tondo tweregaine nake on December Nakaria mandiriga kumuikia kindu Kenga muone nyingi maitu niwe na memwe Gitanya maguna ndungurega sukari Ndo arire maitu witu amenye nianjiarire Kwiyugura ngena muiretu familia Kumbe ndejeni uria twathomaga nake kuona nini akiyuka kihagi Jennifer muthukumi Jennifer ndia munyu aria mothe wanjikiire gwakuone mbeca utire ndia mbuni watikire muthukumi Riu nowe nayo kaibaba mokire na uri akijuria njakimaka iwe uriire ku nduraga Nairobi na nyinaga mugithi nake akinjiria aterutaga na the county na niakena muno ni kunyona akinjioya tuthii gwake ndiraji Jennifer muthukumi Jennifer ndia munyu aria mothe wanjikiire gwakuone mbeca gutire ndia mune watwikire muthukumi atia yari undu ingenda mumenye wigi Jeni ni muiretu muthaka na ningi mutana ake gathima gake nyue munyu atondu ndiri rungiumiria mbere inyanya angicoka ndokiragio ni thimu ya maitu igua yoyo Jennifer muthukumi Jennifer ndia munyu maria mothe wanjikiire gwakuone mbeca utire ndia mbuni watwikire muthukumi yari undu ingenda mumenye wigi Jeni ni muiretu muthaka na ningi mutana ake gathima ake nyue munyu na tondu ndiri rungiumiria mbere inyanya angiconga ndokiragio ni thimu ya njomo Jennifer muthukumi Jennifer ndia munyu aria mothe wanjikiire gwakuone mbeca utire ndia mbuni watikire muthukumi anduri mwega we Aya, nakenda kaitu kideka 25 Masai nakimbia tu huyu akuje tena next week. Ni magero wanasema. Ni haiki marauga. MK Pazito. Atese haetupika waje kwako fiti tena sana. Airwa majalia tidirago tabu toka hapa. Yuthi wa mbere kuonana wangorire nginyua ukite na arata kwa turi na gikeno kuonana moke ngenia ngikwira tuikarie iurenda kubanga menya ndibangago iuranjira ndige njoi ndibangago ajira ndige icera ndibangabangago ndukanagie na nguku ndibangago na niĩ ndi mugima ndibangabangago Indagikeniria niwe ngikwira tuikarie rindi ti ya mbere tugitua macuka thutha wa meri kendo kinjiarira mami kanjiriria kubanga menya ndibangagwo euranjira ndige njoi ndibangagwo anjira ndige icera ndibangabangagwo inukanagie na njomo ndibangagwo imenya niĩ ndi mugima ndibangabangagwo ona niĩ ikoindukania nawe urenda ni ahiki uguo ari kuhurithia we
njĩra cia gũtithaka itũikarĩte mĩaka ĩtatũ ikeno ndionaga kũria nĩkĩ gĩtũmi ũkoiga ngũracĩrie na kũria tũgĩenda ndiũkoiga ngũracĩrie tige haro ya heho menya ndibangagwo we ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo anjĩra ndige icera ndibangabangagwo ndũkanagie na ngũkũ ndibangagwo yani ndĩ mũgima ndibangabangagwo. Haya, tukisonga nayo vilivyo, dakika ni mbao. Joine johi maita johi no johi atawa johi no kunina mungaro joine indo cia thĩtwo mĩkũrire thĩ ĩrĩa Jesu arĩirie no marĩirwo ejomo rutaroko kagwete hau ndĩraigua nĩ mũng'aru ya mwana ya mwĩrĩga gũtirĩ ũ eyago kĩa hinya oguo nĩguo kũrĩ andũ akenyirĩre nyĩmbo cia mũthemba ũcio ciĩna maroho mathĩ kau nĩ ndakũrirwo brother ithera wakarũirwo joina ngwĩra nĩ mĩremba mĩingĩ ũringanaga na mũhuko waku kũrĩ ciagoro na iria ingĩ cia raithi ũndũ ethũe arĩa gwĩkinyĩra wa mami rutaroko ndĩraigua mũng'aru wĩya mwana ya mũhĩrĩga gũtirĩ ũ eyago kĩa hinya. Oneho tukisonga nayo Jomo ndutagoro mũthenya tarĩ angĩ yago na mũico wa mweri ang'ang'ana kũhingia mabata gwakwa menyaga ori matigathira wa mami rutaroko ndĩraigua nĩ mũng'aru ya mwana na ya mũhĩrĩga gũtirĩ ũ eyago kĩa hinya. hau haroko ngĩrekĩra mũndũ ta Joy Gordon Cohi mũgũre sio mimi though, not me. O mũthenya kĩroko gwathera arĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga angaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakomeri kenda andaigana kũruta mami na njiara nyingĩ akĩra mai na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wĩwũi mami aitũ hajikũĩ Yenye gũciara kuna gairi ngingo na noke ondoima na thome Endere andamenyire kumilia ngĩthoma cukuru ũyũ nasarĩ okagĩra tene ũkandera ndoro ya ihotetio nĩ mũrimũ ndokaraji ndagũkoraga ũgarĩrĩire irio tohega ngarĩa mami na noke ona ingĩgakua ngombe mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra wĩwũi mami aitũ wanjikũĩ njũĩ gũciara kuna gairi gũkingo na noke ondaima na thome. Diani Wawaja, thank you. Anasema huyu ni fire. Wawerwa Mashalioro Regzaka. Altas Peters. Rajama huyu ni moto mulete tena na tena. Tutapanga hiyo barero. Nenjera ganga hinega muno mami. Yekoe muciarita mami. Wanderile na thina wenyitetie muthiori na ndoigana gũkua ngoro. Thire waku nĩ mũnene mũno mami. Ndiũĩ ngakũrĩa anake no Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu niĩ ngageta rĩtwa rĩaku wĩwũi mami aitũ wanjikũĩ
nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na no kĩondo imana thome. Haya basi 1 2 3 kamata enda tuthie metha-inĩ ya mohoro ma mathako na mugure wa Kariro tugicokereria tugaturikitie nawe au sio sindio mundu ni aragithia safi mugure wa Kariro how you doing kare tigira kwa ni aracona na aini ya mainaga ri ungimera marie ni maremagwo na watwaragie tungiro tuine tukaremwo. Are you together? No ti ati ni microphone maiguaga mena gathina nayo ni mari na kireo mainaga nayo matikiwe kuina no hakwaria hakarehe problem. Naleta kashida ni anini muna mahota kuina na kwaria. Very nice. Bene kuhota kuina asa ithi tikio ratoinira na kugweta hau hakire he andu akugweta waroko asa tugitho ona kiki wa kirigiti ndarakĩregana na ũhoro ũcio nakĩmenya niĩ ndikũhutagia indo cia kina Joy wa Macharia. Haya nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Muguthuki woma wa Africa na guku bũrũri-inĩ ihenyainĩ rĩa mita 100 Ferdinand Manyala aratanya kuhuthira ihinda rĩa thĩ wa sekondi 10 weekend ĩno ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mahenya ma Diamond League mururumo wa Xiamen bũrũri-inĩ wa China. Akimera gĩkĩ akiguthuka maita mana rungu rwa sekondi 10 ihinda rĩega makĩria ũkĩringithania na ang'ethanĩri ake ica ikuhĩ arĩ weekend thiru mwena wa Shanghai, China. We didn't really get a good start. It was a good start, but it wasn't a perfect start. So maybe just focusing on that this week in training and just maintaining what we had. Because at this point of the season, you really don't want to go too fast too soon. But we want to maintain the sub-10s. So if we can get another sub-10 this weekend, I mean, that will be perfect. Ihenya rĩa weekend ĩno rĩkĩhana oro tara kiumia gĩthiru Omanyala agĩtindĩkana na oro rĩngĩ na mu South Africa Gift Letrela oro ũrĩa wamũigire thĩ na mid second ĩmwe peke yake. Yeah, that's the plan, to be consistent and be among the best in the world for the next 4 months, actually just 4 months, and our season is done. So just maintaining that form that we have started with and maybe going faster and faster as the season progresses. But yeah, definitely looking to dominate in the Diamond League circuit and looking forward to the rest of the races that are coming up. Ang'ethanĩri angĩ nĩ hamwe Ang'ethanĩri angĩ magakorwo marĩ hamwe na Letsile Tobago wa bũrũri wa Botswana na Akani Sibain wa bũrũri wa South Africa. Na Kenya Fara wa kirabu gĩa Tusker FC Julian Mete arenda kunina kaimana wagi wa mĩaki gatagatĩ-inĩ ka athaki ake rĩrĩ merĩgĩrĩirwo kwambũrana na ikereka-inĩ rĩa finals ligi-inĩ ya gĩkombe kĩa FKF Cup tarĩki 14 mweri-inĩ ũkĩte. Wana Mvinyo maiyũkirie mweke ũyũ thutha wa kũhũra draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na KCB na gũcakwa kũmatoria na mĩkwanjũ ya penalty na gwetatwo weekend thiru. Mentally, I feel the team very well. I think that the last game gave us confidence because we didn't concede any opportunities against us. I think that the team is confident and the mindset, the atmosphere is very good. I think they are hunger and they are impatient to play that game. They know that they have to be focused and concentrate. So that's the best thing for the preparation of this game. They have some of our issues in terms of finishing, but every game is different. We don't really know what I'm expected. There's a lot of motivation from the opponent because of course that's also the possibility of a trophy for them. Team who wants to win more will win. Tusker igatindikana na ngũthi cia mwaka wa 2024 mbĩtĩka-inĩ ici Kenya Police FC arĩa mainũkirie njorua cia mwaka wa 2019 Bandari FC kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ ya penalty 5-3 ngucanio nayo yainĩkĩrĩra draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ. Inamo mahenya ma gũcagũra timu ya bũrũri ya teng'eri maikaikĩtie matukũ magatabanio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ atarĩki 30 kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sport Complex gũkũ Nairobi. Haha bũrũri ũgetha timu ĩkũranĩire kũrirũkia bendera yake ya hingo hĩtahĩtano-inĩ cia Masters Athletics Championships mũciĩ-inĩ wa Daegu South Korea mweri-inĩ wa kanana kwambĩrĩria tarĩki 26 nginya September 3 mwaka ũyũ tũrĩ. Namo mahenya ma gĩbũrũri ma National Athletics Championships marĩa mararĩ mahanĩke weekend ya mũthia wa mweri ũyũ rĩu magatengerwo tarĩki 18 na tarĩki 20 June makĩhũthĩka gũcagũra timu ya bũrũri ya ngumũtharano cia Commonwealth Games mwena wa Glasgow, Scotland mweri-inĩ wa 7.
Ja wa bũrũri athaki a timu ya Iran ĩrĩa gũthaka ngaragaro-inĩ cia World Cup nĩ marĩkĩtie kũihũria na gũcokia ciũria cia maratathi ma kumagara nĩmo visas mwena wa Ankara Turkey ũmũthĩ. Athaki amwe makĩhoya maratathi kana visas cia bũrũri wa Canada gũkũ angĩ magĩetha mweke gũtonya USA. Rĩrĩ Iran ĩbangĩtwo gũthaka ngucanio ciayo cia makundi bũrũri-inĩ wa USA. Magacemania na New Zealand tarĩki June 15 na Belgium tarĩki 21 mweri-inĩ wa gatandatũ mũciĩ-inĩ wa Los Angeles mbere ya gũtindĩkana na Misri mwena wa Seattle thikũ ithano thutha ũcio. World Cup 2026 ĩrambĩkwo June tarĩki 11 mabũrũri-inĩ ma Canada, USA na Mexico. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtarie njata the Super Lady Mugure wa Karoiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Jina langu ni Kasi Mwako, mhariri wa habari hapa Royal Media Services. Mimi ni shabiki wa mchezo wa soka. Hapa nchini nashabikia AFC Leopards. Tuko namba 2 kwa alama 64 baada ya mechi 32. Zimebaki tu mechi 2 kufunga msimu. Na dalili ni kwamba tutamaliza wa pili. Lakini kule ugaibuni nashabikia klabu ya Chelsea. Msimu huu haujakuwa mzuri kwetu. Ila kuna matumaini msimu ujao mambo yataweza kubadilika. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Noro FM. Basi thank you muno Mugure. Asante. Nimefurahia. Endeleza Mugithi. Ni Mugithi? Hii ni Mugithi tunaitaga Youth and Talent. Oh, Youth and Talent. Ika muthenya wa Thursday. Toginye korwa tewe Mugithi. Ni mudo ojeru ni andu marere. Thutha ina kiheo o giothe. Taru weno nyende tukurehe muthenya umwe. Ni undu wa sports. Hendu chabuaga mathako tukaremererwo ithu tutiui. Tukatukumenya makiria ucio. Mude hau habe ujithi. Kana we be ojeru. Thank you muno gwetu. P. P nda geithia andu eri ngetha twatu kuhingurira Mugithi no guthi tuguthie twende nayo hadi tamati. Tigana Mugure wa Karoiro. Haya, P Kawajiko, salimia watu wawili brother. Zabirira na asiali. Kule Kinangofu. Musi ni Kinangofu? Yes. Kinangofu mweno uriku haswa. Ko flyover. Ni haha fly. Yes. Aliana hinya brother. Na mene chance twako eri ugeithie. Ke muciari gwike mitambo-ini. Ageithia asiali akove kwa Kinangofu. Magetwo Jacinta Wajiko. Yes. Na Paul Kamau. Na then geithia sister yako na Ikuru. Jean Wanjiru. Na my brother SMS Kuru. Okay. Yes. Kuna TikTok mena wa Facebook mena wa Neda sio kinyaneria? Pika Wajiko. Kila mahali. Kila mahali. Yes. Pika Wajiko. Yes. Kuna TikTok mena wa YouTube na Facebook. Yes. Asante brother. Karibu. No gito ko dugo ito ogithiaga. Muto kutafute kule thini wa Neda sio kinyaneria au sio? Karibu sana. Tumalizie kuna dakika kidogo hivi sana kama 10 hivi. Wega nithia dadi. Nikwega nithia. Darine uene ngoendete. Amaringoni ya nini bibi. Paraine akone ule mugunda. Ikiure magone waka utule. Ituro au yo ete gaulio rimwe ni unguka uragiro kaigua mtenja. Ituro au yo ete gaulio rimwe ni unguka urathimo igwe mtenja. Tungethie ndasi nawe baby. Nakuwina wikaire thi. Ukareka nyinia ni ahikie. Yago kandisia thimu. Turo au yo ete gaulio rimwe ni unguka uragiro kaigua mtenja. Ituro au yo ete gaulio rimwe ni unguka urathimo igwe mtenja. Aneho amerumia wewe hapatikani kwa sasa. Tungethie ndasi nawe baby. Nakuwina wikaire thi. Ukareka nyinia ni ahiki. Ingeheago kandisia thimu. Turo au yo ete gaulio rimwe ni unguka urathimo igwe mtenja.
turoa uyoete ngaurio rimwe ni hunguka hura thimu wigue mteja. Samahani, mteja ananiyopiga hapatikani kwa sasa. Dariko taroraga ratio ya population ya Kenya, ona atumia aria muringi ano kioendire jongi gituroa uyoete ngaurio rimwe ni hunguka hura giro kaigua mteja. Turoa uyoete ngaurio rimwe ni hunguka hura thimu wigue mteja. Uraga ngusaragia ni wenda ukai wathire ku itu ari muyuru githio gitairia njoroge ugitairia ng'ang'ana mwangi uria wakigio gitigia gitingia riu tuire thucathucaga atikiria tanyani ya jambere tari gitara gikite kiayo ndari gugathetia urukeu kaingari yaku citie takoraga rurungia ndonarona mutoka wikira yo kaorera. Wakura karati na ringi igua onago Mombatha ini ya Thika Road ya une wendagia nyeni waini wonekaga burori na githiururuka kaiwa gicuie uiyukie mbaruriaini atikiria tanyani ya jambere tari gitara gikite kiayo ndari ugathetia urukeu kaingari yaku citie takoraga rurungia ndonarona mutoka wikira yo kaorera. Aya basi tukimalizia turachokeria orore una mundu gwetwo ka pika wajiko ni twenda tuigue riri tuigue Aunty Fidelis eka guturehera mohoro mariku na cihanda thaa 10 mohoro-ini maitu ithare kihanda. Igoti ria Embu gukindira Leo wa Muthende ta mubunge wa Mbeere North rigiteaniria cira wa kuregana na gucagurwo gwake. Oho President Ruto kuga thirikari nigukinyira aria maroragire muini Rachel Wandeto na family cia aria maroragirwo hindi ya mururungano kaunti-ini ya Kiambu kwenda kihoto kia endwa ao gikinyanirio. Wanacihenda wega thaa 10 Aunty Fidelis Wang'ang'a niguka na macio na mangi maingi maria arathi na mbere na gututhagathagĩra. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithare handa. Sasa twende mkononi wa mwisho, dakika ni 15 sasa, climax. Tudhiri. Aya. Twende. Kuri maundu maturagia ngoro makiria mucurire-ini mundu akagia mathicireri uvangite undu wina mwihoko kinyanire uyu kaviru kaigua ngoro tengenda kuma uyu kaviru kaigua ngoro tengenda kuma kai guthiaga atia tondu makaingi gutinia uria twendete kai guthiaga atia aine ngoenda jikare mubango-ini waku. Kuri mwanake wendete muiritu akarikia utingituka kana gukemacaraniirie atamuonete aiguaga nyihanyiirwo acoka kaigania araikirio ni kadengia acoka kaigani araikirio ni njomo kai uthiaga atia tondu makaingi gutiniaga uria twendete kai uthiaga atia kai ni ngwenda njikare mubango-ini waku atia ucio ndirahikia kai baba ngithura ari ni nini
kũrĩ mwanake wathomire kume mũnini amerirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ gĩthoma wega kinyagia kĩigĩrĩrwo thũmbĩ rĩu mũthĩ ũyũ we ahũraga ngita rĩu mũthĩ ũyũ we ahũraga ngita kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa ainĩ ng'wenda njikare mũbanĩra Tuki malizia wanga wa Pasenga, thank you. MK Patizo anaga Jomo, wewe ni mwizi wa masaa. Ĩrĩ nĩrĩo itũra rĩrĩa inene mũno Kenya, itũra rĩkumo nginya mabũrũri atũire ndĩriragĩria mũno gũka city itũaga nago mũno umĩte Nairobi wĩ maũndũ maingĩ Nairobi aigua gĩtũ city nĩ kũiyũria capacity wĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ a gwĩka iũndũ atia wewe nayo uka ukira gũkũ nĩ ũgũkora mũndũ mũgĩ mũno na no kũrĩ irimũ citamenyaga nĩ irimũ aingĩ manatonga nĩ njĩra nyingĩ cia ũtegi angĩ makagwatio nĩ mĩtego magĩcaria wĩ maũndũ maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ wĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aigua gĩtũ city nĩ kũiyũria capacity. Thank you, Nenyo na Mokima Meta hapa ine Gordon wa Dikicho, thank you. Father Bogo our producer. Adoni no roga meire asiana ici ciothe ciego. Na munene bitu. Arome mego kuna ono makũrigithia. Endagia mbuloti na ngari mwene arĩa othingi. Mwathi gotinde jaji ya getia taitodi. Jambe gacomora original taya mwene. Wĩ maũndũ maingĩ Nairobi aigua gĩtũ city nĩ kũiyũria capacity wĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ. Sikia gitaa ora gata gwĩka ũguo tũtanambia nĩkĩ igua wadigile na magarau ũgĩkomora gĩthũra ihotete ũkingo kwenda tũmaica tũgĩcama tũnini tũhega ta thimũ ya caina tũnini tũhega ta thimũ ya caina aigire kwenda tũmaica tũgĩcama tũnini tũhega ta thimũ ya caina rĩurorore kũrĩte kwĩ maitũ ũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. MC Majipi, how you doing? Joro Karwaka Joro Rabawa Jino Salimiana Rwaka Jambo City sama irabuine ne kwatire musike ibaya jo iwa metui anyondo omuthenya no nginyonge ongaire omuthenya no nginyonge ongaire aigire kwenda tũmaica tũgĩcama tũnini twega ta thimũ ya caina rĩurorore kũrĩte kwĩ maitũ ũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Ũyũ nĩ arega gũtuĩka upcoming view nĩ akanjwo gũtuĩka upcoming. Ũyũ nĩ already come already he came oti upcoming tumekataa. Sikia gitaa narua na yethiraga onarua ũrũmĩro na menyaga igĩthira athuri karĩa gatũmĩte ũndige akĩrora akĩrora
airia kwenda tumaica tusama unini toega ta thimo ya caina rĩu roro rĩa kũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ĩma dakika nĩ nne coa marega gũkatũiye mathaa mao kũndũ megũtũtwara Mbagathĩ kuna mahali Jomo wa Nyathira nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria andũ kamũka ũkĩendia chips na mbanjia toka kũrĩ ũkĩnjĩra na matĩ nĩ wandĩra ndikite ta nyuri nĩ waikia nja gũkiuraga ndikite ta nyuri ĩrĩciria rĩa mbere niĩ ndĩngĩũra njikirie njaga kenda cio tukũ ndikite ta nyuri atiri athaka gũcira o nyariga rĩa rũme gĩkũyũ kiuma ĩri-inĩ wa nyuri na tũkenda nau njĩra ngende indo cia nyumba tiakorwo nĩ ngwendete na ngũrehere mbeca ciothe tiakorwo nĩ ngwendete ndikite ta nyuri nĩ waikia nja gũkiuraga ndikite ta nyuri ĩrĩtiria rĩa mbere kwĩ ndĩngĩũra njikirie njatha kenda cio tukũ ndikite ta nyuri atiri athaka gũcira kĩrĩa rũme ati huyu tunamtaka Friday kuria Inoro TV tini ndio ndio mashabiki mnauga wewe manyalia na wake igwedetwe kaga vijini MC Rokwaro watoka na yenda arigura njira nyume ate Jomo nĩ aroka awanjĩrire nĩ akireka ĩnji kĩarariũkire ũyũ nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ndikite ta nyuri nĩ waikia nja gũkiuraga ndikite ta nyuri ĩrĩtiria rĩa mbere kwĩ ndĩngĩũra njikirie njatha kenda cio tukũ ndikite ta nyuri atiri athaka gũcira o nyarira rĩa rũme oneho bas ayayaya oka twakana ana ũrĩ ũndũ na ĩkĩ mwana mburaga ĩna nyonga na rĩng'ondu ũkiuga nĩ ũkũrĩa iria rĩa nyũkwa ĩgongire rĩ mũnini aciarirwo na mathĩna mburatha ĩno kĩrero na thĩna igana ndũngĩona ciari akurũgani nĩkuona ũrĩ mũgima ĩatĩa mũciari mburatha wendo imire na igũrũ mũciari nĩwe Ngai yaku yakerĩire kia kĩgũnyitĩte aneho ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya mburatha mũcango wekĩirwo abana maitũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkoima na thome kĩũra kĩaringio kĩmwana mburatha kiugaga atĩ nĩkĩo kĩringia nje kĩrumaga mũiyũia kũigua atĩ nĩwe ũramia kĩraro ĩatĩa mũciari mburatha wendo imire na igũrũ mũciari nĩwe Ngai yaku yakerĩire kia kĩgũnyitĩte aneho ukubata inoke mũndũ marĩ kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ anaga kĩrimũ amuonaga akamwĩrora agĩra mbica ngoro ĩkaiganĩra arĩ ci wa ngoro arĩ ciria ngwĩtana nginya rĩ ũrenda ngwĩte na rendio kana ngathĩti njĩtĩka wa nyina dakika ni za mwisho kipindi cha lala salama tuama nĩ akorwo mũndũ ũrĩa ũrenda ngoro ĩrĩ kũraya ũgeragia kũmũiguithia baby I love you
ngĩona ciarĩ ũndũ arĩci wa ngoro arĩci ngia ngwĩtana nginya rĩ ũrenda ngwĩte na rendio kana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Next time ni hire me for dancing. Akomoda dancer mukaragia nani hire me. Nĩgakinyi ngũcokerie ngatho ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩire kuma mũthenya ũrĩa tuonanire ũkinyenda ciĩko nĩ nyingĩ njĩkĩte nĩ ngakena ningĩ ngatho nĩ thank you na ningĩ nĩ ngatho nĩ ngatho wĩra wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinya nĩ Jehova. Ate what? Tukimaliza dakika 2 moja, by the way, only 1 minute. Wa mbele ndũrĩ wajanora mbele ya mũingĩ akoniganĩria thitĩji warakara kĩana gĩkeno tũgayana tanyama tũkomanĩrĩria thĩna kana gũtũrĩra ngatho nĩ thank you na ningĩ nĩ ngatho Jomo nĩ ngatho wĩra wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinya nĩ Jehova. Tabaya cia nyumba niĩ ndirĩ ndagũra mbeca inaga teno ĩrĩ mũtumia anake magĩtwara nguo ciao ndovi ciakwa nditwaraga ikio ngũcokia ngatho nĩ ngatho nĩ thank you na ningĩ nĩ ngatho nĩ ngatho mwĩra ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie nĩ Jehova ũyũ witũ njĩtĩkĩtie akinyo nĩ Jehova. Thank you so much. Ni maruta wĩra mwega nĩ mwangenia mũno makĩria. Asante sana. Kahinda kagĩkoneka rĩngĩ rĩ tutawaita tena. Ũũ nĩ mũciĩ ũtuginotana. Basi nenda kwa tukathi naye handu Saturday. Yes. Kagutwara Shamata ukarie ngũkũ. Kahũrĩra thimũ. Sawa. Bas atitagaja na jeshi yaku yere mukite nayo theginya mundu wa keyboard. Asante sana muri andu afata muno makiria ni ire kujitagwo Jomwanya thiracha munene muthenya wa rucio thini ma kindu gitwo Friday weekend starter tabuthie methaine itu ya mohoro na anti Fidelis wangatoro thaici cihadite wega ni thaa 10 na thie kwa bedu mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Igoti ria Embu gukindira Leo wa Muthende ta mũmbunge wa Mbeere North rigiteaniria cira wa kuregana na gucagurwo gwake. President Ruto kuga thirikari nĩ gũkinyĩra aria maroragire muini Recho wa Ndeto na family ciaria maroragirwo hĩndĩ ya mirũrũngano kaunti-inĩ ya Kiambu kwenda kihoto kia endwa ao gikinyanirio. Having concluded the hearing of the election petition, I certify that the petition was dismissed and the fourth respondent remains the duly elected Member of Parliament for Mbeere North constituency. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, siku moja mutajibu. Nĩahũrirwo rithathi na agĩkua na nginya thaa ici no ndĩracaria kĩhoto gĩake tondu arĩ mwana wakwa na nĩwe ndĩrategemeire na mũthigari ũcio akoo nĩ aramenyeka kana ũguo nĩ kũmenyeka oerwo makinya ma watho. Mũgũnda ũcio nĩ ũkoretwo wĩna andũ maingĩrĩte kuo no nĩ twahotire gũteithio nĩ provincial administration ya Naikuru magatũteithia mũno na andũ acio nĩ twahotire kũmaruta mũgũnda ũcio.
Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Igoti inene rĩa Embu nĩrĩteanĩirie ciro rĩa wahandĩtwo kũregana na gũcagũrwo kwa Leo wa Muthende ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mbere ya Rũgongo. Nĩ itua rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Richard Mwongo kũrũmĩrĩra ciro rĩa wahandĩtwo nĩ mũng'etheri mũnene wa Muthende nĩwe Newton Kariuki kana Karis wa kĩama kĩa DP. Na itua-inĩ rĩake mũcirithania augĩte ciro ũyũ ndũnakinyanĩria ikĩro iria irabataranagia gũteanĩria gĩthurano kĩu. Ona kũrĩ ũguo mũcirithania Mwongo augĩte ciro ũyũ nĩ ũranĩkire ciĩko cia wagarari wa mĩtaratara ya ithurano ĩndĩ ũira ũrĩa ũratemanirio ũraga gũkorwo wĩ mũiganu gũteanĩria ithurano icio. The outright determination, the overall determination, for all the foregoing reasons, the court finds that the petition was not proved to the required standard and it is hereby dismissed with costs. Having concluded the hearing of the election petition, I certify that the petition was dismissed and the fourth respondent remains the duly elected Member of Parliament for Mbere North constituency. This information is to be transmitted to the Speaker of the National Assembly. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩambĩkire icera rĩa thikũ ithano gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ thutha wa kũhũndũka kuma icera mabũrũri-inĩ ma Azerbaijan na Kazakhstan. Ũmũthĩ nĩatongoririe mĩhang'o ya kũheana title deed mwena wa Mama Ngina Drive kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa tũgĩrĩtie thirikari ya broad based akiuga nĩyo ĩmũhotithĩtie gũkinyanĩria mĩbango ĩyo. Broad based imetufanya tukawa na maafikiano na tukawa na suluhu ya mambo ya mashamba na suluhu ya matatizo mengine ya taifa letu la Kenya. And I proudly say we are committed to making sure that broad-based government delivers to the people of Kenya. That is the spirit of unity, the spirit of working together. Ndio itatusaidia twende mbele kwa pamoja. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria nĩakũmithĩtie mwahu wa mũng'ethanĩro na njĩra nene akiuga ũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere ũteti wa mũthutũkanio na ũndũrĩrĩ. Nĩakũmithĩtie njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mũini Rachel wa Ndeto na ĩrĩa ĩrakuruhanio na mũrũgamo wake wa kĩũteti. One day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, siku moja mutajibu. Na arĩa kũu mwena wa gĩcũa-inĩ mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire atĩ mĩciĩ 15,000 nĩ kũgucĩrio tungata wa thitima thĩinĩ wa kaunti ya Kwale. Ruto eranĩire tabarĩra ĩyo hĩndĩ icera mwena wa gĩcũa-inĩ arĩ mwena wa Kinango kũrĩa arugũririe macini cia gũtambia hinya wa thitima. Nĩ mũbango gũkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa ũtambia wa thitima icagi-inĩ REREC. President akiuga thirikari nĩ igĩte keheri kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 1.8 ũkinyanĩria mũbango ũyũ. Na obitha mũrũgamĩrĩri wa ihinda rũhonge-inĩ rwa REREC Davis Cheriot augĩte naruo rũhonge rũrũ rũigĩte keheri bilioni 3.1 kũnyitithania famĩrĩ makĩria ma 50,000 na thitima harĩ tabarĩra 600 thĩinĩ wa mwaka ũyũ wika. Famĩrĩ cia andũ arĩa maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kũrũmĩrĩra kuoica gwa thogora wa maguta thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ makaĩte gũcerithĩrio na kwagagio hĩndĩ ya gwetha kĩhoto kĩa endwa ao. Marauga thirikari ndĩrarekereria mũthũrimi wa mĩrĩ ũrĩa ũkũhotithia ũthuthuria na nĩguo mĩhang'o ya gwetha kĩhoto yanjĩrĩrie. Ũkinyĩria rĩu borithi kaunti-inĩ ya Kiambu matirĩ mararekereria namba ya arĩa marathirwo na gũkua, no famĩrĩ ici ikoretwo igĩthiĩ nyũmba-inĩ cia kũiga mĩrĩ kũrĩa endwa ao maigĩtwo thutha wa gũtũngio ngero icio. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩwe ũrahinyia ici makĩria.
Gukinyeria riu thirikari kana borithi guku kaunti-ini ya Kiambu matire maraheana ithabu kana namba ya aria magurarire ona kana aria makuire mirurungano-ini iria irigite thiku 2 guku kaunti-ini ya Kiambu. Muingi na makiria aruti wira sekta-ini ya matatu na ukui wa muingi makiumira kunegena na kuyaria ni undu wa thogora wa maguta. Umuthi tucemanitie na family imwe guku thibitari-ini wa St Teresa Kikuyu aria mokite kwenjera kihoto kia umwe wao uria ni umwe wa aria marathirwo ni obitha a borithi itura-ini ria Ndaguriti. Reke twambe tuigue baba unjire witagwo atia na mwana waku ariku na niki tumite uke guku muthi? Njitagwo Kamau na ni ahurirwo rithathi na agikua na nginya thaa ici no ndiracaria kihoto giake tondu ari mwana wakwa na nwe ndirategemeire. Wita umwe wa aciari aria matungitio ngero icio hinda riri murenda atia? Ithuĩ turenda kihoto kia mwana witu kioneke na muthigari ucio akone ni aramenyeka kana ugo ni kumenyeka oro makinya ma watho. Twa makwa ni kanini wa Wainaina mahenge ria rekirwo hindi ria kwagi undu tocio ri ni kurathirite no andu aria maroneka kai mena kayo thiini wa matura ukaigua thimu cirahurwo uthirite no kaundu ta kau tugwika atia tondu undu ucio niguo urandigithia muno. Kinyeria riu thirikari na borithi mari mararuta ithabu ria andu aria maratuna aria magurungano-ini iria irigite. Twetagwo wakiri Steve Bogwa na ni wakiri wa family no ya George Njuguna Kamau kuma itura ria Mutuini Ndaguriti ya muhuro. Tungirora uria mundu mathite na mbere turia tuna frustrations ya thina mbere guku St Teresa Hospital ukona government pathologist ni frustrate uhoro ucio ukona thigari ni frustrate uhoro ucio tukona ni njira imwe ya thirikari ya kuensure ati maundu maya matinamenyekana kwi muingi ndunagia na the right data ya kumenya andu igana moragirwo ni ciana cigana ciarathirwo na iyo igakorwo ni ya create nduma kwi muingi. Koguo ni ihoya ritu kwi office ya thirikari especially office ya IPOA ikorwo very aggressive yoka ni ko release numbers tumenye thigari iria ciarathanire na makinya maria moeirwo tondu njira ya waragania no ingituma andu magie na confidence yoka ni ko engage thigari yoka ni ko engage government institutions na tingiko tukioperate na andu meno turone githi na mbere ya kweria kuhotomia ihoto cia Kenya ukaria rais uka notice ni githiururi. So ni wega postmortem iko na njira na ihenya nigetha ikorwo hena sediments cia rithathi cirarikavwo cionekane tene na citwarwo kwa government chemist cimenyekane kana ithorimu imenyekane cirimite mucinga wao na muthigari ucio anyitwo na njira ya ihenya. Ni thank you muno. Ni wakiri uria urugamirire umwe a family aria makoretwo makienjera kihoto kiao kia endwa ao gukorwo moragitwo kana makwiriire mirurungano-ini guku bururi-ini na mothe kenda wa 10 ni ati ritana ni kuri thirikari ikorwo ikiigiririka hari gutigirira borithi matinahuthira hinya mukiruku hindi iria a Kenya maraumira gwitia kihoto kiao. Kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kamiti ya kĩbũrũri ya gwetha kĩhoto nĩ tũgĩrĩtie mũingĩ ũrĩa ũrahũthĩra njĩra ingĩ iria ciheanĩtwo cia gũtuithania macira. Na nĩ ũndũ ũrĩa anyiti itemi maugĩte ũnyihĩtie macira magoti-inĩ magĩkĩrĩra bata wa gũkorwo na atongoria a matũra a kĩndini hamwe na atongoria a ikundi mwanya mwanya ũkinyanĩria ihoto na njĩra ingĩ ithenya-inĩ rĩa gũthiaga o magoti-inĩ. Wainaina wa Kamukwa ni aratarĩria. Muingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria njĩra cia mwanya cia gũtuithania macira matũra-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria kĩhoto na ihenya kũrĩ atumia, ciana o hamwe na ikundi cia mwanya. The approach is that it is government led, it is also inclusive of host community issues, so we are looking at refugee protection within the broader protection mechanisms within the country, so we are not segregating. When we speak about access to justice and the mechanisms we are putting in place, they will benefit both the host communities, the refugees and the vulnerable people within the two communities. Anyiti itemi aya makiuga atĩ mũtaratara ũcio nĩ wa bata harĩ gũkinyanĩria ihoto cia ũmũndũ matũra-inĩ maya na njĩra ya kũrũmĩrĩra watho kũgerera atongoria a matũra o hamwe na ndini. So for us, we fully support it. AJS, it's up to all of us to come together and support this form of conflict resolution, because we also know that from the judiciary, the communication is that there are so many cases which are piled up in the judicial system. Kũringana na ikundi ici, gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa a Kenya arĩa mahĩmbĩirie mũtaratara ũyũ nĩ mamũkĩrĩte kĩhoto na makaiganĩra. If you look at the statistics, we're told that just about 17%
of Kenyans are the ones who go to court when they want to resolve their disputes. The larger percentage, about 64%, are resorting to alternative justice systems. So that tells us that we need to be keen and we need to do more in terms of operationalizing it and in terms of even capturing the data, you know. Arwin hamushi wotu ginotana Inoro FM kumada kuletia muhuro kaunti ya Nairobi ni jitago inaina wa kamukwa. Munini wa speaker bugeni ya kaunti ya Murang'a uria nawe MCA wa wodi ya Kihubu-ini Gacui Mungai ni oritie muingi gwithemaga kugura migunda matekete uthuthuria muiganu amuciiko cia andu gukungio wara ni ciongererekete na njira nene. Aikitie ritana riri hindi ya mucemanio wa oro mwaka wa amemba a Gatanga aria makoragwo na mugunda eka itanyihire 1277 mwena wa Naivasha. Victor Kinuthia Kihinyeshi. Ciiko cia muingi gukungerio wara hindi ya kugura migunda hamwe na migunda ene gwitahirwo ting'eni guku bururi-ini na kundu kuingi cungagiriria nginya njuragano. Munini wa speaker bunge-ini ya Murang'a uria no MCA wa wadi ya Kihubu-ini Gacui Mungai akiuria muingi kwambaga gwika uthuthuria muiganu mbere ya thuguri yothe ya migunda. Na ofisi cia bodi iyo ndondo kwina mikora mingi muno ikoretwo ikendia certificates fake. Bodi iyo ofisi yayo ikoragwo haria Kirwara haria Amika Plaza hau iguru tondu kuria na andu makoretwo makihenia wananchi koguo ta mutongoria no kinya njire wananchi memenyerere andu aria mangikora makendia certificate itoimanite na ofisi iyo. Aritie hindi ya mucemanio wa oro mwaka wa amemba 1768 agatanga na aria ni wene mugunda wa eka 1277 mwena wa Naivasha. Kite ihinda inene no umuthi ni ndacokeria Ngai ngatho ni tondu ni twagia na mwihoko na ni twakena ni bodi rira tutongoria itongoretio ni Aziz Muheria wa Kariuki ni tondu ni matuhe mwihoko munene muno. Muikariri giti wa amemba ya Francis Muheria agitaririo ria mugunda ucio koretwo kimererio matana gwitahirwo ni turia nime no hindi ni mateithiriirio muno ni maabitha borithi na nginya igoti. Mugunda ucio ni ukoretwo wina andu maingirite kuo no ni twahotire guteithio ni provincial administration ya Naikuru magatuteithia muno na andu acio ni twahotire kumaruta mugunda ucio ni maingirite na makarima na amwe makeo wira na amwe magethimira. Muheria erire amemba ya ati gukinyiria mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu o mundu ni egukorwo akigairwo kiria gigiake. No kuma hindi yo nituhotete kurikia macira macio mothe kurikia na uria utigarite riu ni kugaturaga ya mugunda na Ngai ateithiriirie twina mwihoko mwaka ugithie guthira ni tugukorwo turikitie kuga mugunda ucio na tukahe andu. Tucokeria bodi iyo ngatho ni tondu ni tuona tutanakinyia mweri wa Dithemba ni tugukorwo twegwatira ballot uhoro ucio ngitweterera wataita. Kuringana uria safi yatwira umuthi manyitanire na board of directors ni matwira wona twarikia kuriha mbeca cia titles tondu rindi mugunda ni turagire metha-ini no bikoni cigathi cikirwo hi mbere ya mweri wa Dithemba nigetha tuthie tuonie mundu ploti yake kumagia hau twako turihite mambiririe gukithondeka title. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Mubunge wa Juja George Koimburi ni oritie ruhonge ruria ruthukiirwo wira wa gwaka nyumba cia raithi kundu gutiganite ne thirikari nene kuheanaga mieke ya mawira kuri mbeu njithi aria mathomeire kothi cia moko na ni getha makahota kugunika na tabarira iria iratwarithio na mbere. Augite no ni njira njega ya gutura mieke ya mawira kuri anake amatura maria mawira macio maratwarithio. Ni Moses Gige uratariria. Kiharo-ini gia Premier Bag Juja niguo mubunge wa Juja George Koimburi oritie thirikari gutigirira mbeu njithi aria megwateire kothi citiganite cia moko ni maragunika hari mawira matiganite thiini wa tabarira ya waki wa nyumba cia thogora wa thi. Ni turaruguririe waki wa nyumba cia raithi thiini wa Juja constituency ni turaoria na gitio ati ciana ici kana arutwo aya marikia ku graduate muthenya wa umuthi na aria makoretwo graduate megukorwo makiandikwo mawira ma plumbing mawira ma piping ya mai na nginya uhoro utambia wa thitima nyumba-ini ici cia affordable housing. Augite o hindi ya igongona ria kuhumba thumbi arutwo a thukuru wa Heroes. Tungeomba pia huko mali kuna affordable houses tupate ajira because we are already certified to do the works over there.
we really appreciate a lot. Juu kuna watu huko nje wamefanya kazi na wamesoma na wana kazi. We appreciate a lot. Kulingana na kozi nimefanya naweza jiajiri na pia naweza ajiriwa. Arugamiriri a mathukuru makiuria mbeu njithi gwithaya na kothi cia moko amu ni cirateithia a Kenya aingi kwiyandika mawira. Andu othe ni kuritaya mararitaya no igo makiritaya ni kuga he thibitari tari mundu wa wira hari kiangigo ribatarania. This initiative, generally sponsored by the Juja NGCDF, has provided opportunity for many young people and members of the community to acquire practical and marketable skills that can transform their lives and uplift their families. Ino ni ceceni ya Inooro FM Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Na riboti iyo niyo gututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi